There is a lady that I had here muthenya ũngĩ akiuga atĩ nĩ erĩgĩte gũkumbata. Ĩĩ. Na rĩu makumbata rĩ, we rĩ, matũmagĩrwo kĩrĩa makumbata thimũ-inĩ, na ngwĩciria onaguo nĩguo rĩu ngumbato nyingĩ rĩu ikoragwo. Kana ona ũngĩtuĩka atĩ ona nĩ woya kĩndũ, tũnyamũ twaku ũikagĩrio kĩ? Thimũ-inĩ. Thimũ-inĩ. Agĩikĩrio tũnyamũ thimũ-inĩ. Na aikĩirio mbeca njega tondũ aikĩirio kĩndũ 33,000. Ĩĩ, icio nĩ mbeca Nĩ njega. mbeca njega. Na ona ti gũkumbata anga ciarĩ cia merry go round. Na noyo ngumbato by the way. Noyo. Ĩĩ, nĩyo. 30. Ĩĩ, ũrĩa makĩrutanagĩra. Nake wainũka o wega. Anyita. Akĩwainũka o wega, agĩkĩrĩrwo ngiri ciake 33, na agĩcoka we arĩanga na 800, koguo cigĩũka 33 na 800. 800. 800. Ĩĩ. Agĩkĩinũka na thimũ yake ya kaba. Kabambe. Ya kabambe. Ĩĩ. Anyita. The following day rĩ, the following day agĩthiĩ, akĩgũra atĩ kĩndũ handũ kĩarĩ kĩa 4,000. Anyita. Yes. Kĩarĩ kĩa ngiri cigana? 4. 4,000. Agũra kĩndũ kĩa 4,000, na githĩ ndakĩ expectaga rĩu, thimũ-inĩ yake gũkorwo na ngiri ta 29? Tondũ nĩ akĩgũra kĩndũ kĩa 4,000. Ĩĩ, kuma 33 na 800. Ĩgũtiga 29 na 7 ma kĩndũ. Ĩĩ. Atĩ ciaguo gũtigara cigana? 29 na 700 ma kĩndũ. Ĩĩ. Kumbe mũkũ na rũkũ warutĩte 10. Ũyũ maikaraga nake. Eri na gatharia message. Ũtukũ ũcio akinyire rĩ. Ũrĩa amenyire kwĩna indo cingĩrire. Andũ meganaga ũguo nĩkĩ? Safi safi nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ, nĩngetwo Mam Simon. Nina ningetwo katatũ kĩhomoka. Ndo zake yule pale John T. Mũthuri arĩ bata. Wa mũndũ arĩ bata. Nĩguo ma. Wa close friends. Say. Atĩ nĩ arageria ageta ciana ciake cianĩire mabanga. Thayũ ũkagĩa. I'm telling you. Na ngoro ikahorera. Yes. Nĩ kũrĩ maũndũ meragwo, maũndũ macio rĩu no mũthuri ekire atĩa? Ĩ, atigĩirwo. Atigĩirwo. Atuithanirie. Aya tatue. Aya tatue tatu tatu. Tondũ rĩu naho ĩndĩ mũragĩikarania na mũndũ either kĩhiko-inĩ ona kana gũciaranĩrwo kana anything, there ought to be problems here and there. Maũndũ macio matiagaga as much as you are in the same compound, kana nyũmba ĩmwe. Na there is a lady that I had here, muthenya ũngĩ akiuga atĩ, nĩ erĩgĩte gũkumbata. Ĩĩ. Na rĩu makumbata rĩ, we rĩ, matũmagĩrwo kĩrĩa makumbata thimũ-inĩ, na ngwĩciria onaguo nĩguo rĩu ngumbato nyingĩ rĩu ikoragwo. Kana ona ũngĩtuĩka atĩ ona nĩ woya kĩndũ, tũnyamũ twaku ũikagĩrio kĩ? Thimũ-inĩ. Thimũ-inĩ. Ĩĩ. Agĩikĩrio tũnyamũ thimũ-inĩ. Na aikĩirio mbeca njega tondũ aikĩirio kĩndũ 33,000. Ĩĩ, icio nĩ mbeca Nĩ njega. mbeca njega. Ĩĩ. Na ona ti gũkumbata anga ciarĩ cia merry go round. Na noyo ngumbato by the way. Noyo. Ĩĩ, nĩyo. Ĩĩ. 33. Ĩĩ. Ĩĩ, ũrĩa makĩrutanagĩra. Ĩĩ. Nake wainũka o wega. Anyita. Ĩĩ. Akĩwainũka o wega, agĩkĩrĩrwo ngiri ciake 33, na agĩcoka we arĩanga na 800, koguo cigĩũka 33 na 800. 800. 800. Ĩĩ. Agĩkĩinũka na thimũ yake ya kaba. Kabambe. Ya kabambe. Ĩĩ. Anyita. The following day rĩ, the following day agĩthiĩ, akĩgũra atĩ kĩndũ handũ kĩarĩ kĩa 4,000. Ĩĩ. Anyita. Yes. Kĩarĩ kĩa ngiri cigana? 4. 4,000. Agũra kĩndũ kĩa 4,000, na githĩ ndakĩ expectaga rĩu, thimũ-inĩ yake gũkorwo na ngiri ta 29? Ĩĩ. Tondũ nĩ akĩgũra kĩndũ kĩa 4,000. Ĩĩ, kuma 33 Ĩĩ. na 800. Ĩĩ. Ĩgũtiga 29 na 7 ma kĩndũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Atĩ ciaguo gũtigara cigana? 29 na 700 ma kĩndũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Kumbe mũkũ na rũkũ warutĩte 10. Ũyũ maikaraga nake. Eri na gatharia message. Ũtukũ ũcio akinyire rĩ, Ũrĩa amenyire kwĩna indo cingĩrire. Andũ meganaga ũguo nĩkĩ? Tondũ mũndũ agĩkwĩra nĩ egũthiĩ rĩngĩ gwĩkumbata mũtumia rĩ, it means that they trust you. The reason why arakwĩra atĩrĩrĩ, na ndĩrona nĩ niĩ ngakumba. Nĩ niĩ ngakumba kana nĩ ndĩraheo mbia. Kana nĩ niĩ ndĩraheo Nĩ niĩ mbeca. ndĩraheo mbeca rita rĩrĩ. Yes. Ĩĩ. Kamũndũ nacio rĩrĩa ciarandire ũguo rĩ, Ĩĩ. mũtumia akoma nake agĩũkĩra, agĩthiĩ akĩrora thimũ-inĩ, akĩona ĩna ngiri 33. Arora ngiri 33, agĩkũra 10, igĩtigara ngiri 20 kĩ. 29. Igĩtigara 23. 23. Ĩĩ. Akĩgũra kanyamũ ka ngiri 4. Na githĩ itiagũka ngiri 19? 19. Agũrũka. Ũrĩa agũra kĩndũ kĩa ngiri 4 gwetagĩrĩra one balance 29 something. Yes. Ona rĩu coka 19 something. Yoka nĩ cioka ngiri 19. Akĩrigwo hau. No ndonete atĩrĩrĩ, atĩ ĩhĩ hena mbeca ingĩ, tondũ ũrĩa nake etũmĩra mbia rĩ, akĩwatharia kĩ. Message. Koguo message ĩrĩa yatigarire hau rĩ, na mbeca iria kĩte atĩa, iria ciaingĩrĩte. Ciaingĩrĩte. Amĩroraga ũguo, akati akarora akona aca. Aca. Na ithe ici ti 33. 33 kweheria ngiri 4 karĩ mbia cigana? Yes. Nĩ ngi ciobataire gũtigara 29. Rĩu akiri ciake, kĩndũ kĩa mbere rĩ, kĩamwĩrire mbeca ici no nginya ikorwo ciyĩtwo nĩ andũ arĩa maiyaga mbeca kĩ. Thimũ-inĩ. Thimũ-inĩ. Nĩwanyita? Yes. Nĩguo kĩamwĩrire. Rĩu na githĩ ndwangĩkĩmenya nakuo gwa Safaricom kũhũra ũmanyite. Rũgano rĩngĩ. Wandwengire. Makwĩraga waria ngano. Makwĩraga ũhũthĩre mĩtambo yao. Kũmahũrĩra atĩ warie na representative. Nanga nĩ maheririe andũ acio. Marĩ o kuo, marĩ o kuo. No na rĩu ũrahũra 100 hau. Ũgũtwarithĩrĩrio macini-inĩ, mũkwaria na macini. Mũkwaria na AI. Rĩu imagine ũkenda AI kwerethere kũrĩa mbeca ciaku ithiĩte. For M-Pesa services, press 3. Rĩu thikĩrĩria, ageria kũhũra kũu nĩ gũgũthiĩ thuru. Aca. Ai, gũtigũthiĩ thuru. She was forced gũthiĩ gwa Safaricom Care. Wanyita? Safaricom Kia. Care. Wanyita? Akĩwarandi Safaricom Care. Akĩhihagia. Akĩmera mbeca ciake nĩ ndute. Na akĩmatarĩria, ndarĩ na ciringi 800. Ndĩrekĩrwo ciringi ngiri 33. Inyuĩ ta njĩra irokire mbeca cigana? 33,800. Yes. Na rĩu rĩ, ndagũra kĩndũ gĩa ciringi ngiri 4. Na rĩu thimũ yakwa ĩna ciringi ngiri 19. Hau Safaricom makĩmwĩra, tũhe namba yaku. Ndũĩ nĩguo makĩraga mũndũ. Uko na Magĩkĩmwĩra ID. Magekĩra hau. Magĩkĩmwĩra, mbeca icio ũraiga ngiri 33 wamũkĩrĩte ta thaa cigana? Ira kĩndũ thaa 9. Na kũringana na mwena witũ rĩ, nĩ haracoka hakonania thaa 7 na ndagĩka 28 cia ũtukũ rĩ, nĩ ũratũmĩire Joseph Kĩminda 10,000. Kai! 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 Ũkenyita guoya. Nĩguo aiguĩte nginya ũrĩa athinĩkĩte kuma akorerwo atĩ ũretũmĩire na mbona hakuna message, hakuna message, hakuna hata message. Mbona hakuna message? Ah, madam, ile kitu naweza kuwa labda, kama siwe ulimtumia, akuwe ako na pini yako. Ako na pini yako. Anajuanga pini yako? Hata sijui kama anajua. Inaonekana anajua pini. Pini yako ni siri yako. Ati huyo ni nani? Ni Safaricom, What is my husband? Huyu ni bwana yangu. Huyu ni bwana yangu. Yangu haki. Ni mwizi. Kabisa. Ikawacha. No, cheki yangu. Araiya ta kĩrĩa. Araiya ta rĩ. Ta munyi. Anyita. Mbeca atũire acĩbĩte gũcĩba gũcĩba. Safaricom magĩkwĩra atĩ nĩgetha makĩrore kana nĩ ũgũteithĩka rĩ, atĩ magĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, no wende tũrore kana no tũribaci mbeca icio. Ebu angalie. Kama ukiweza kureverse hata saa hii. Reverse. Reverse. Ĩkĩrorwo yake ĩna ciringi 6. Madam, pole sana, hii yake iko na shilingi 6. Inaonekana leo asubuhi alitoa, alienda na akawithdraw hiyo pesa yote. Aliwithdraw hiyo pesa. Hiyo pesa yote aliwithdraw, akabaki na 6 shillings. Akabaki na 6 bob. Mũtumia akiuma nja na thimũ. Ahũrĩre Kĩminda. Nĩti ahũrĩre Kĩminda wake. Kĩminda nĩ ekuoya thimũ arakĩmenya nĩ kũhĩu. Na nĩ akũigua mũtumia agĩtinda akiuga ndaramenya mbia ciake kũrĩa ithiĩte. Akĩmenya nĩ kũhĩu. Ona akĩmũhũrĩire. Ĩĩ. Nĩ mũndũ ambaga kũhũrĩra ta rĩu notice thimũ yaku ndĩrĩ na mbia rĩ. Ĩĩ. Ndĩrona nĩ ũkwamba kũhũrĩra nyina wa ngari. Ĩĩ. Akamwĩra rĩu rĩ, ah, ndagĩa na ka problem tondũ rĩu mbeca ciakwa rĩ, Ĩĩ. ũrĩa ihana tiguo cirĩ. Ĩĩ, tondũ- Ndĩrakumbatire ngakĩ, Ĩĩ. rĩu ndagũra kĩna cioka kĩrĩa, ũkaigua kwĩna nake akwĩraga atĩ hau hau no ũroreirwo nĩ Safaricom. Ndũkĩhũre ndũkĩhũre Ĩĩ. gwa Safaricom Hũra uge gwa kana nĩ magũgũteithia. Ĩĩ. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩwe ũrakanyũririe 10 ũtukũ wĩ toro we. Ĩĩ. Gwĩ thimũ cia andũ even today. Yes. Ona kwĩ mĩciĩ thimũ ĩtangĩikara na mbia. Ĩĩ. Kwĩ mĩciĩ thimũ ĩtangĩikara na mbia. Anageria gũcenjia nginya mapini macio. Ũiguaga mũtumia ũcio amũkĩra mbeca kĩndũ kĩa mbere nĩ gũtũmĩra mwana wake ũrĩa etĩkĩtie. Ĩĩ. Ĩĩ. Atĩ nĩ aci transfer. Mwĩ haki kwana atĩa Ndirĩ na ũru mama. mũrĩ oho Ĩĩ. ngai tareke njĩke ũguo ĩ tareke ngũtũmĩre 5,000 cia haha tondũ nĩ ũĩ itikũrara. Aya nĩ sawa mama. Ĩĩ, Ĩĩ, sawa mama. akamũikĩria. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩngagwĩtia rũciũ Ĩĩ. ĩĩ, ngĩthiĩ handũ. Ĩĩ. Anjuga nĩ kũrĩ tũthuri tũhingũrithagia mũtumia kũ mbeca message ĩyo kũmwĩra atũme mbia. Tondũ rĩu rĩ ũyũ nake rĩ ĩĩ, nĩ mũru Ĩĩ. nĩ agathũka Yes. nĩ mbaya. Ĩĩ. Ĩĩ, ta imagine ũgĩthiĩ kũrĩra ha Safaricom. Ĩĩ. Ĩĩ. Hingo nginya nĩ ũkũmwĩrĩte ũrenda gũthiĩ gwa Safaricom nĩgetha atĩ ũrorerwo mbia ciaku kũrĩa ithiĩte. Nĩ ũmwĩrĩte. Ĩĩ. Ĩĩ. Na agakwĩra Nake akwĩra atĩ ũrĩa megũkwĩra ũnjĩre. nĩ tarĩ thibitarĩ. Ĩĩ, ũrĩa megũkwĩra ũnjĩre. Hingo nĩ ũramenya. Athiĩ. Ethiĩ we. Gũthiĩ kugĩra mbũkũ. Na gũtirĩ you take me nowhere. There's nothing more much you can do. Is it? Ĩĩ. Ũkamũra nĩ haha. Angwĩre mbia ndirĩ nĩ ndĩgũcokeria ndona. Nĩ ndĩretũmĩire. Ĩĩ. Agagĩũka ũria thĩ njĩra ũrekire ũguo nĩkĩ? Ndikwenda ndeto icio. Ndikwenda ndeto icio. Ĩ, mbeca ciakwa no nginya ũrehe mbeca ciakwa no nginya ũnjokerie. Nĩ ngũmũkũrengera. Mbeca icio nĩ ndĩrabangĩire. Ona nĩ ndĩcitwarire thukuru. Nĩ ndĩrabangĩire. Nĩ sawa, ndire ndarĩhĩra thukuru. No Niĩ nĩ- ngarĩ kũnyua nyuire. Na githĩ ti kũremwo ũremetwo nĩ wĩra waku cimecindwa na kazi yako. Atĩrĩrĩ, ciana nĩ ciakwa ndĩ wiki. Na ithe ndioire ndacirĩha cukuru. Ndokĩte gũkũ na mwana niĩ niĩ mwana ndokĩte nake. Rĩu rĩ. He mwana ndokĩte nake. Weterere njethe mbia We njokeria ngũcokerie. mbeca ciakwa we. Eterera njethe mbia ngũcokerie. Ĩĩ. Ĩĩ. Agatemanwo. Ũkaigua kwĩra ta njĩkĩrĩra maĩ hau wangwarĩ ũyũ. No mbia ũĩ gwĩtia gũkũ. Ino ngiuga mbeca ciaku mbeca ciaku ndwĩkĩre thimũ yaku password. Atĩ mbeca icio ithe to iria ũnjiaga gũkũ. We na githĩ ndiorĩtie 2,000 ũrutĩte mũhuko-inĩ wa cati wĩtuĩte wathiĩ kũhũra nguo. Ĩĩ. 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 Mũkambanĩrĩria. Ĩĩ, no icio nĩ ũkũrehe. Icio ndiragũtiga ũguo. Icio nĩ ũkũnengera. Ũkaiga, over my dead body. Ĩĩ. Ũkaramba, over my dead body. Thiĩ ũgetie mwarimũ ndwarire Atĩ thukuru. ndwarire thukuru. Nyamũ ndeire Njoroge thukuru nĩcio ũrĩtindaga ũkĩnjũria. Ĩkorwo ndĩrakwĩrire ũrĩhe nĩ ũngĩrarĩhire. Nĩ ndũngĩranjĩrire ndũrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ndũreyataga gũkũ ũrĩa ũgũkumbata. Kumbata hĩndĩ ĩngĩ ndagakwĩra. Kũrĩ athuri akoma agathiĩ agacũthia mwena wa M-Pesa. Ĩĩ, kana gwĩ kĩndũ kũu. Ũcio ndaroraga thimũ ya mũtumia ti ũndũ ũngĩ. Aca. Ti ũndũ ũngĩ ũmũtangaga. Nĩ M-Pesa. Nĩ M-Pesa na mbia cigana. Kahe kĩndũ. Rĩu mũtumia nake mĩkaga ciuga nginya message ciothe cia M-Pesa we nĩ atharagia ũguo tarĩ ya kwĩhia message ya gũtũmĩire atangĩenda mũrũme one. Kana ĩgatigara ĩrĩa agatharia ici ingĩ agatigia message ĩrĩa ĩtigĩtie ciringi ta 10. Ĩĩ. M-Pesa balance. Yes. Kamĩtiga hau na kũ-edit. Ti kwega. Nĩ kũũru. Ĩĩ nĩ kũũru. Andũ nĩ marutanĩire mbia. Ĩĩ. Ĩĩ na nĩ mekũruta mũndũ akira ũguo na he mbeca ona mũtumia waku angĩruta wage kũmenya we. Ĩĩ. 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 Nĩ ũkwaga kũmenya. Ĩĩ. Na rĩu ũngĩtuĩka atĩ ũrarĩ na kũu macohi-inĩ rĩ. Ĩĩ. Oke agũkũre ciringi 500 kana 2,000 rĩ. Nĩ ũkwaga kũmenya. Na atharie message. Na atharie message rĩ. Ĩĩ. Ah, nĩ- Ũkĩkari connect atĩ Ah, mathabu macio ũngĩmekĩra kũ? ũngĩmeka. Ũngĩmeka. Na nĩ akũrire mĩtĩ ĩno. Ĩrĩ. Ĩrĩ. Ĩĩ. Agũtigĩria 4,000 hau. Yes. Nĩ ciatigĩtie hau. Na we ũgĩthiĩ kũrĩa ũrathiĩte ũrarĩ na kenda 9,000. Ũrageria gwĩka mathabu. Ĩĩ. Ĩkorwo harathire Ire atĩa? mbirũ thaa cigana? Tarĩire mbeca thaa cigana? Nĩ ũrona mbirũ ĩrĩa ĩrĩtwo hau? Ĩĩ. Ũkoiga, "Kai, rĩu haha rĩ." Cingĩkorwo ndĩratwarire. Kwanja angĩkorwo nĩ ũtũmagĩra andũ mbia ũgacoka ũgatharia message. Rĩu kwĩ athuri makoragwo ũguo. Atĩ mũndũ aratũmĩra mbia. Ĩĩ, mũndũ atũmĩra mbia agacoka agatharia message ĩyo ya M-Pesa. Agatigia ici ingĩ ciothe agatharia ĩyo. Ageria kũririka kana nĩ ndĩramũtũmĩire. Kana nĩ No ndĩramũtũmĩire. ndĩratũmĩire. Kwanja oro ũkorwo na ta atatũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ndũhota ndũkĩmoria. Eh, ũtangĩkũhũrĩra mũndũ kũmwĩra atĩ Ndagũtũmĩire mbia cigana. atĩ mũthoni kũhana atĩa? No korwo nĩ ndĩragũtũmĩire mbeca ira. Eh, ndũmĩra ona nĩ ngugĩte nĩ ngũkwĩra. Kana rĩu ndũngĩgeria. Mũtumia agaikaraga ũguo akenete nyũmba ũkarigwo nĩ kĩenda gĩkeno kĩingĩ ũguo. Ĩĩ, ndakorire he mũthuri wainũkaga na mbeca ndiũ kũrĩa macirutaga. Ĩĩ. Ĩĩ, akainũka na mbeca ona hĩndĩ ainũkaga rĩngĩ na ta ngiri ta 100. Ĩĩ. Ĩĩ, nona ũguo ikoragwo ibangĩtwo tũkũmi tũkũmi ũguo tũkũmi tũkũmi ũguo tũkomanĩire. Ĩĩ. Mũtumia nake okaga akaruta o handũ Ĩĩ, ĩmwe. ĩmwe okaga acirutĩte ũguo. Ĩĩ. Atigwo na 10. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũthuri rĩ akira ageciria no anga mũnei. Ĩĩ. Ũtana ũtana ũtanatara wega. Mũnei nĩwe wĩna thĩna ũyũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Wa gwĩkaga atĩa? Kũmunyũraga. Wa kũmunyũra kana agĩtara. Ĩĩ. Ĩ mũtari ũrĩa ũgũtaraga. Ĩĩ. Tondũ kũnengerwo manengeragwo. Yes. Ageciria ũcio. Ĩĩ. Ũcio nĩwe ũranjia. Hĩndĩ ĩyo mũici ekũ? Nyũmba. In the house ekĩrĩtwo. Nake bedroom ĩmwe. Ega, Mwathani rathimaga ũyũ. Ĩĩ, tondũ nĩonage cia kũiyaga. Ĩĩ, rathimaga ũyũ. Ndamenyaga. Kwanja rĩu igĩkorwo rĩu ningĩ ti iria cia gũkũnjwo rĩu. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ ikoragwo atĩ ikomanĩire gũkomanĩra. Ĩĩ. Ĩ, hatirĩ atĩ ti tũkũmi gakũnjwo atĩ gatũmi gakũnjwo ũguo. Ĩĩ. Gakorwo nĩ iria cia Atĩ no gũcioya haha ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Oi. We nao athuri aingĩ mokaga makaiga rĩrĩ nĩ igana akoya agaikia mũhuko. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ambĩrĩirie kwenyũraga. Aramunyũra akĩrĩha mbirũ. Akĩrĩhaga. Rĩngĩ ekũndũ aima hardware akarĩha anga ciathire ciaikũrũkire anga kĩ. Ĩĩ. Ai, ũikaraga thĩ ũkona mathabu macio matiraringana. Ũraumĩte wĩna 70. Ĩĩ. Wacoka wĩna 40. Ũraigua atĩrĩrĩ na 30. ũgũrire kĩna Ĩĩ. na kĩna na kĩna Ĩĩ. ona wĩna marĩthiti. Ĩĩ. Ai, ũkona no anga hihi ũgĩka atĩrĩ ũkĩmonyora rĩ Ĩĩ. no anga hihi handũ ũgũithirie. Ĩĩ. Andũ ũkũhũra thimũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, mbirũ yakwa ĩgũkĩte kũu ndĩhire mbia cigana kũu? Ũkerwo cia mbaũ. Ĩĩ. Ai, icio ũkĩrĩhire 18,900. Ndũĩ ndĩrona he handũ ndeire kĩndũ 10,000 nyitanĩte ũguo. Ndĩrarigwo kana hihi nĩ kũu ngũithirie. Ah, ti haha. Ti ĩria ĩno. Ah, nĩ sawa basi. Ndũngĩũria maita merĩ. Nĩ sawa basi. Ndũngĩũria maita merĩ icio. Petals Driving School. Oh, okay. Nguonete haha gatagatĩ-inĩ ngacoka ngona kĩu. Ũcio tarĩ gĩting'oe. Ĩcoragwo rĩrĩ. Rĩu gĩikĩtie mwaki nguonete tarĩ mwaki rĩu gĩting'oe kĩraikia mwaki ndikuonete wega rĩu ngũkĩonete ona ihenya. Atĩrĩrĩ. Ĩcoragwo rĩrĩ. Andũ aya a Woria. Yes. Ihinda rĩrĩa mena special occasions, especially magĩthiĩ kĩndũ gĩtagwo parties, Yes. exclusive parties, nĩ macoragwo mũno. Magũrũ na moko. Magũrũ na moko. Yes. Maitũ tũhe ũhoro. Tondũ kĩrĩ mũwaria. Ina no gũcora ndĩracorirwo. No. Ũracoragĩrwo kũ? Na ũraikarĩte atĩa ũgĩcorwo? Mũndũ agũikarĩre cuka. Ehe. Hau mũthanga-inĩ. Thĩ akwĩra. Nimekwambia. Amba ũtige cuka mũthanga-inĩ. Kũu ti gĩcame. Kũ na ti Nairobi. Na no anga maĩ mahiũ. Ĩĩ hihi. Maĩ mahiũ ndũ. Na kuo maĩ mahiũ agwacora gũtirĩ. Maĩ mahiũ weherie. Ehe, rĩu ehe, waikarĩra cuka. Ũgaikarĩra cuka. Mũthanga-inĩ. Ũgacoka rĩu ũkaiga guoko ũguo. Ehe. Ũgacorwo. Rĩu we ũkaruta design. Aca. Ũmeraga magũcore. Magũcore. Haya, rĩu nĩkĩ kĩu ũracorirwo? No ihũa. Hana tarĩ rũthirũ. Nĩ rũthirũ fan. Nĩ ndĩrarũmenya. Ĩĩ. We ũramerire kũgatire na gũcagũra no gũcorwo. Aca gaka nĩko ndamwĩte njore semicolon aranjĩra ndũĩ semicolon nĩkĩ. Nawe ũrenda semicolon ya gwĩka atĩa? Nĩkuga nĩ unfinished business. Thĩna rĩ, thĩna. Ũraregire gwĩtia gaturumo nĩkĩ? Yugaga you had post But you have post, but you will continue. Ndukuite ngoro. Ehe. Ĩĩ. Semicolon. Yes. Nĩ posike. Oh, it's like In life or this lady has anything. joined a cult. No, eh, maũndũ mangĩ mũthoni wĩ namo. Ti magĩcamia. Nĩ wega, nĩ wega hiciara ingĩrĩre. Bana, nĩ nyinyi mko na Nĩ nini. hiciara ĩtonyere tondũ wa rĩrĩ. Haya, kĩreke tume rĩu nĩ ihũa. Ĩrĩ nĩ ihũa. Rĩu waiga ũracoreirwo gũkũ Kenya. Ĩĩ, njoirwo gũkũ Kenya. Ehe. Kũndũ ũraikarĩire mũthanga. Yes. Ehe. Ũracoragwo wĩ wika. Ĩĩ, twarĩ na mũrata wakwa. Ĩĩ, njoirwo nginya kũgũrũ. Atĩ? Atĩ? Nginya magũrũ rĩ. Yeah, cult. Mwana itũ nĩ ora. Ngai. Atĩrĩrĩ. No nĩ yumaga. Ĩĩ. Ĩĩ, thutha wa mweri nĩ gũthira. Ĩĩ. Tondũ ũyũ nĩ rangi. O nĩ rangi. O ĩno ti ĩrĩa Ĩĩ, ti permanent. tattoo, ti tattoo. Rĩu ũcoke rĩu ningĩ ũgacore rĩngĩ. Ingĩona mweke. Ũkĩoria mũno tondũ rĩu rĩ na mĩaka 23 anga 22 anga 21 rĩ. Yakĩrĩtie 18. Ithuĩ tũtiramenya rĩu maũndũ macio rĩ. Nĩ mũndũ nĩ ĩrarĩhagwo. Ĩĩ, mũndũ nĩ arĩhaga. Mbeca cigana rĩu gũcorwo ũguo? Ĩno nĩ 800. Ĩno. Ehe. Ĩno aranjorire free. Tondũ ndaramenyaga nĩ ĩrĩa nĩ hana atĩa. Ĩno ya kũgũrũ nĩ 500. Icio ti mbia cia gũkũ. Tiga kameme. Ena sponsor. Ngai aca. No, there has to be someone. Ngai. No, wĩna miracle waka. Blesser. Akona blesser. Hapana. Eh, aca. Mũthoni ũrĩa ngũĩ we ndũngĩcorithia na 1300. Angĩkorwo mana itũ nĩ nyonaga haha warĩa wanyua cai na tũmĩthuguiti rĩ. Na akauga atĩ rĩu nginya irio ingĩ no rũciũ. Irio ingĩ no rũciũ rĩ. Tigũkũingĩrĩra no kaĩ. Aca, ma ĩyo ĩyo ĩkoragwo ĩ snack. Ũkoraga ndĩte ranji. Ĩ magũrũ rĩu na magũrũ nĩ mbeca cigana? Nĩ 500. Koguo magũrũ 500. Haha 800. 800. Ĩĩ, ũgacoka rĩu ũka bargain. Ehe. Ĩgoka 1000. Okay. Ĩĩ. Tũkiuge atĩa? Korarĩ kũ? Gũkũ ũtarenda gũtwĩra. Ndĩarĩ Watamu. Very specific. Watamu, you know what is famous there. Very, very, very specific. It's very romantic island. Yeah, of course. Yes. There's not a place that you take yourself alone. No, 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 you can't go to Watamu. No. Ĩĩ, Either twarĩ South mũrata Coast or North wakwa, Coast. ndiũĩ conclusion. Mũrathiĩte na kĩ? Na mwathire ũguo na mbathi kana na ndege? Twathire na ndege twacoka na mbathi. Ehe. You're doing well. Very good. It's a nice one. Kameme rĩ. Kameme is really uplifting you up. Tondũ ithuĩ tũtiombũkire na ndege rĩ. Na ihenya rĩu ombũka narĩo. Twaikarire mũno. Tondũ wĩ mwana wa mũirĩtu ii. Ĩĩ, aca. Ithuĩ nĩ twaikarire mũno. Tũgĩkwa tonya ndege-inĩ. Ĩĩ. Ona ĩrĩa twathire nayo ya mbere twandaga gũtigwo. Akata nĩyo ĩ. Nginya mũhĩndĩ ũmwe akĩrũgama metha igũrũ. That was very fast. Yes. Yeah. In your very first years in working for Kameme, and you flying. You are flying. Yes. Well done, well done. Congratulations. Hey. Yeah, it's a good step. Hey. And another win for Gishami. Yeah. Nĩ ũrĩtaranagĩrio. Another win. Arĩa manombũka. Another win for Gishami. Ndigwĩciria nĩ aingĩ. Yes, another win. Hey, that was very calculated. Tondũ na January. Yeah, you can imagine. Yeah. People are flying in January. No, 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 no. Mũthoni areka maũndũ ũrĩa itonga ciĩkaga. Yes. Areka maũndũ ũrĩa itonga ciĩkaga. Mũhihinya no ũiguaga mũingĩ wa kĩrĩa rĩ. Wa December, wa middle class. Wa middle class rĩ, mũthoni ndarĩ kũu. Ona ndege-inĩ akĩrĩ gũthaitha andũ marathaitha. Ĩĩ. January nĩ gũtikorwo maũndũ macio maingĩ. Wauga ũrenda kũrĩha one way ũkerwo return ticket nĩ ũkũrengerwo na 50%. Exactly. Yes. Ũgacoka nĩ wakĩigua rĩu kũrĩa arakĩrĩ. Ĩĩ. Dithemba-inĩ kongĩrahotire kũrĩha rates cia Watamu. Aca. Ĩĩ. Aca. Nĩkĩ rĩu kĩaga ũronire kũu? Nĩ ndĩronire dolphins. Ehe. Na nĩ ndĩronire njogu. Ndirĩ ndona njogu. Elephant. Ĩĩ, ndirĩ ndona. Na githĩ mũtiganĩtie na mũtitũ maitũ. Na ndaiguĩte kwanyu Ũtathiaga kuna ngũ. Nderi wa nĩ ngoni atĩ kwao atĩ mũndũ arĩ aiguaga njogu hau igũrũ. Atĩrĩrĩ, gĩcamĩ-rĩ, atakĩrĩ njogu ĩmwe ĩingĩrĩte riko kwa mũndũ ĩgaragarĩte. Ehe, ndũrĩ wona njogu? Ndona njogu, nĩ ndĩracionire. Rĩu ũroneire njogu Mambatha? Mũtitũ wa Arabuko. O Arabuko, ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Nĩ ndonire njogu na nĩ ndonire dolphins na ndĩrarĩa seafood, irio iria itarĩ ndarĩa. Ehe. Eh, seafood ũrĩte o thamaki? Ĩĩ. Ũrarĩa kang'aurũ rĩu? Nĩ ndarĩa lobsters, prawns na ingĩ itararirikana rĩtwa. Siatin. Eh, eh, eh. Na oysters. Oh. Wow. Na ndĩra snorkel. Ndĩronire snorkel. Niliswim huko kwa maji. Eh. Kũrĩa ũrona indo icio imeraga na gũkũ rungu. Ĩĩ. Okay. Even the choice, eh? Well, well, well deserved leave. A holiday. Well deserved. Very well deserved. Ndiramenya kĩrĩa kĩratũma wĩtie rũtha January. Kumbe You had calculated your moves. rĩ, wambirie kũbanga thabarĩ ĩyo rĩ? Mweri 2 January. Hey? Ĩyo nĩ sponsor. Ũrathiĩ matha ũthire ũkĩũrĩria ciũria. Hatirĩ bata, hatirĩ bata. Aca, nĩ mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ. No mũthiĩ. Aca, nĩ mũirĩtu mũrata wakwa. Tiga ũtinda ũgĩtheria kũu. Ĩĩ. Kũu ona ũngĩtinda ũkĩra thĩ ng'ima ndĩngĩkũerewa. Mũndũ ũngĩigua rĩu. We uga ona mũrata waku akĩkwĩrire atĩa? Nĩ mũirĩtu mũrata wakwa etagwo Yunia. Ehe. Akĩnjĩra sikuje twende Watamu. Ngĩmwĩra katarenda ngũre gĩtĩ. Akĩnjĩra we kuja tu tuende. Katarenda ũgũre Rĩu ndarĩire gĩtĩ. savings. No, you live Sasa once. naharibu. Atĩ katarenda ũgũre gĩtĩ. Atĩrĩrĩ. Ũgĩchoose holiday over gĩtĩ. Atĩrĩrĩ, koguo rĩu ũraikarĩra o gacuku ona thaa ici? Aca, ndĩrenda upgrade. Ĩ, gacuku nĩ kwa upgrade na ndoo. Hapana. Ũrendaga kwa upgrade. Hapana, niko na couch. Rĩu ndĩrendaga kwambatĩra. Recliner. Ũkorwo na recliner. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndĩrona handũ ha gũcenjia itĩ tondũ itirahihinya rĩ. Ĩĩ. Ningĩ gĩtĩ gĩtingĩ ndũngĩthiĩ gũcinokererwo gĩtĩ-inĩ. Kotathikagĩrĩria mũndũ ũrĩa ũrehagwo gũkũ nĩ ũrĩa he mũndũ mũkaga na gatonye rũcinĩ, ũrĩa wadivaicaga andũ ũhoro wa mbeca. Nĩ ndamuona. Mwanake ũrĩa. Kota mũthikagĩrĩria na social media aragĩria andũ akĩmarumaga. Ũndũ ũngĩ. Once. Eh, ndiũĩ menyaga ũrĩa etagwo. Ũcio. Ũrĩa o nĩ ũcio. Ĩĩ, wa- Ũndũ ũngĩ. O nĩ ũcio kota mũthikagĩrĩria maitũ. We live once. Na araugire angĩkorwo mũcara waku nĩ 30,000 twagũka na biriji twagũkũiga gĩtheri gĩaku itangi-inĩ. We live once. Eh, another what? Another great mistake. Eh, another great mistake. YOLO. Really once. And those statement you make before making a bad decision. A very bad decision. Yeah. But it was not bad. Eh. It was not bad. Ndĩronire dolphins. No, but ndĩrona dolphins. Na gĩtĩ na gĩtĩ Atĩrĩrĩ, gũgũikara. tareke ngũri, ũramenyire atĩa nĩ dolphins? Tulienda hadi huko. Alafu No, the question is, how did you know that they were dolphins? Because I've seen dolphins kwa picha. Ah, see, that was enough, my No. You know rĩu ciraswim mwĩ haha. Ndirarega. No no igua nĩ gĩtĩ. Kotareka mathabu macio. Hapana. Gĩtĩ ũgũikarĩra ihinda rĩigana atĩa? Ndona ndikara mũciĩ Na mũno. na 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 ute ũcio wa gũikarĩra recliner. Ute wa gũikarĩra recliner ũkahingũra ũguo haha ĩgakuoya magũrũ ũũ. Rĩu nĩ ũrona rĩu dolphin rĩu thaa ici. Wainũka nĩyo ũgũkora nyũmba. Na prawns. Nĩcio ũgũkora nyũmba. Hey. No rĩngĩ Kristo ndaraikara mũndũ atacokete. Ningĩ nĩwe ũkĩraga mũthoni gũthũkũma. Nĩwe ũkĩraga gũthũkũma na no gwĩthũkũma ingĩ. Nĩguo nĩ ũgũthũkũma. Na wamwĩta mũrata ũcio waku? Union Mbabazi. Yeah, ũcio Yunia rĩ. Mwĩre Is a atĩrĩrĩ, good friend. Mwĩre wainũka ũgũkora dolphin nĩyo ũgũikarĩra. Ũndũ ũngĩ ũngĩgacera na mũrata ũgũre gĩtĩ. Rĩu ũcio rĩ, ũcio ona no ngwethere mũndũ ũcio. Kwarĩria. Agũkomonge. Ũngĩitanga atĩa mbeca na January? Ũtigũitanga. I had fun. No, No thiĩ kwanyu ũikarie athuri ta nathĩ ũmahe ũhoro ũcio. Ĩĩ. Ĩĩ, ũmere atĩ ndũraitanga mbia. No nĩguo ndĩronire between kwa grade gĩtĩ na gũthiĩ ndĩrona mbeca no njethe ingĩ, no ihinda rĩa gũthiĩ no rĩage. Rĩu nona rĩu Nũ ũrakwĩrire dolphin icio ũronire nĩcio cia mũico? Ndĩrenda gũciona rĩu. Nũ ũrakwĩrire? Nĩingĩikara mũno itarĩ ndaciona. Ĩno aigua mwana, ĩno aigua mwana ũcio gũitanga mbia. Ambĩrĩirie na kũrĩa aigĩte gĩkari mbere ya ng'unda. Imagine, mbere ya ng'unda. Ĩĩ. Nĩ agagĩkũra. Na acoke na nĩguo athũkũmaga gũkũ, kwĩ rĩmwe augaga araraga gũkũ Saturday. Ta imagine. Eh? Atĩ hararĩ kuona dolphin. Na prawns. Dolphin, Na- nyamũ na cia ndovu. thũngũ. Na rĩrĩa twarĩ kũu ithuĩ mĩaka Na- ta 20 mĩthiru, Kaya- ciarĩ o kuo. Ndarĩ TV. Ekĩre animal, ĩtagwo animal planet. Ĩtagwo Planet Animal, Planet World, anga Animal World, anga ĩkĩre ĩyo. One nginya ikĩhĩta. Ĩĩ. Ĩ, cita ikĩhĩta. Rĩu ndarĩ gĩtĩ. Ĩĩ. Ndĩnakĩo. Ndarĩ gĩtĩ. Ndĩnakĩo. No ũguo ũraiguĩte anjio ya kũ upgrade rĩ, Nona. nĩ kuga nĩ ũraigua atĩ ndũrĩ comfortable na kĩu. Nona kĩu arendaga kweheria. Ĩĩ. Kĩu Ĩĩ. kĩu angĩthaka no aikare nakĩo mũno tondũ nĩ kĩrarakarire, no gĩikare gwake mũno, ti gĩkenu. Ona hanini. Tigĩkũrũ. Ĩ, ndwatũmakia ĩ. O rĩu tũraigua tũkwaragĩria haha. Atĩrĩrĩ, koguo ndeto ĩrĩa tũkayacikagĩrĩra gũtũ gũkũ ikaimĩra gũkũ. Mũkiugaga nĩ gũtwarĩria mũndũ atue matua. Atĩrĩrĩ, ĩ, mũndũ aige gwake ũrĩa ũrĩ onaho hau no kaĩ he tiwe tũkoragwo tũkĩra ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ. We ndũrĩ ũragĩa gwaku ũrĩa gwa kũigwo. Wora tũkwĩroreire wora biũ. Kũra nĩ gũthiĩ maĩ-inĩ. Nĩ gwĩka ũndũ ũngĩ postpone ũgeka. Gĩcamĩ gũtirĩ maĩ. Aca, ti maingĩ ũguo. Ndũngĩragĩũkire haha ndemu ĩno ĩ haha kĩrĩa. Kũu gũtirĩ boat cia kifahari. Atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ wathiĩ haha kĩrĩa, haha karia-inĩ hetagwo atĩa haha kĩrĩa? Harĩa toro. Ĩ, toro. Nĩ ũrĩ wathiĩ hau toro, hau karia-inĩ hau? Harĩa rũirũ na harĩa na kũrĩa. Ĩ. Ĩ, ti ta icio. Hau no gũkua ũngĩrakuire mbica ya dolphin. Ĩĩ. Ĩ. Aca, ti ta icio. Ĩ. Aca, boat icio na hau hena handũ hathondekagwo boat ha captain, one of the captains. Rĩu ndĩtũronio ũrĩa boat ithondekagwo. Rĩu nona ndingĩona ũguo rĩ. No no. No, Rĩu no, no, rĩu information ĩyo ĩgũgũteithia atĩa later in life? Nona YouTube. Kũmenya. Nona YouTube he handũ mũndũ athiaga akandĩka "how it is made". Ũrenda tu ndigathiĩ. Atĩ "how a boat is made", ũkandĩka "how a boat is made", ũkamĩonera hau, ũgasave mbia. Mwana witũ nĩ athondekerwo boat. Ũgacũbu mbeca, ũgasave mbia. Aca. Kai, rĩu icio iranyuire maĩ ũguo, Ngai. Ĩ. Nĩ ũraciririkana? Aca. Ah, ndĩ mwaka ũrĩa ndĩronire ndingĩũringithania na mbeca. Eterera kiumia gĩkĩ ndĩrokaga ngoria nĩkĩ wahũrĩkire ũũ, nĩkĩ wahũrĩkire ũũ. Akiririe ũguo aririkana. Oi, ndĩrarĩaga Ndingĩrira. ndĩrarĩaga prawn. Ũkĩrĩa thambutha Ĩ. na cai ũrĩa wĩtagia mũikamba. Ona ndĩnaguo. Ndũthiĩte ũru. Hĩ, na kaĩ kweri rũtirĩaga no gũkera ĩ. Koguo mĩario itũ haha no ya Augaga Kĩndũ atĩ tũkuga. nĩ macambĩki tũrarĩa, nĩ mũthikĩrĩria tũraria. We ti mũthikĩrĩria tondũ we haha. Ĩ, gũtirĩ ũndũ tũkuga no kai yani ũkauma gũthiĩ kwĩrorera nyamũ cia gĩthaka. Rĩu ona ndĩrenda ũrĩa ngũthiĩ kuona rĩu nyamũ ici ingĩ cia gĩthaka. Irĩkũ ningĩ? Ta giraffe. Rĩu Ehe. ndĩrona. Ĩĩ. Ĩĩ. Yaani wenda kũgomania nyamũ ciothe. Ĩni. Thũkũma thũkũma. Etha indo, etha indo. Anyway, karibu sana. Asante. Nĩ tũgĩkoretwo na your sister Yes. ya ũgwĩtwo Stacy. Ĩ, nĩ atũtwarithĩtie wega nawe. Ikinya rĩu o ũrakinyũkirie nĩ rĩega. Yes. Ti kũrĩ niĩ no nĩ kũrĩ we, nĩ kũrĩ we, tondũ ndigwĩciria kwĩ mũndũ wĩna mburoti cimamani wambirie ũguo wambĩtie nyũmba yake karũgama ũguo. Ndigwĩciria nĩ harĩ wambirie ũguo wambĩtie no ndũgĩthiĩte ũru. Towns Driving School, thukuru ũrĩa ũtongoretie Kenya wa driving. Wakĩmenya ndeto icio nĩcio ikoretwo ciĩkuo. Ĩĩ, ciatinda mũthenya wa ũmũthĩ kuma o ira. Ĩĩ, ĩĩ. Ĩĩ. Na Ndiũĩ kĩu ĩyo yotha kĩrĩa kĩragĩtũma atĩ ĩtuĩke so much amplified, whereas nĩ tũrarĩ na Gatũndũ, kũrĩa Kĩamuoria, nĩ twarĩ na nginya kũrĩa, I think it was Kariobangi kana nĩ Mwĩki. Nĩ Kariobangi. Kariobangi, there was also Mwĩki Kasarani, you remember? Yes. Ah, ndeto cia mũthemba ũcio ikoretwo ikĩrĩ kuo. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũgeragia gwĩciria mũno. Ngirĩte ngageria gwĩciria mũno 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 kĩrĩa kĩngĩtũma kana kĩrĩa kĩratũma atĩ gũtuĩke no andũ nĩ kũrĩ andũ mangĩhota na mena ũrũme na ũhoti wa kũrehe thogothogo makanitha-inĩ, tondũ kanitha-inĩ rĩ, ĩtagwo nyũmba ya Ngai. Kanitha-inĩ rĩ, andũ kũu nĩkuo mathiaga kũigua kiugo kĩa Ngai. Kanitha-inĩ rĩ, to an extent, nĩ atĩ nĩ rĩũrĩro rĩa andũ amwe. Wanyita? Kũu nĩkuo mathiaga kũmathia Ngai na kũigua kiugo kĩa Ngai kanitha-inĩ. So I was like, who is this that has audacity ihinda ũguo rĩu tũthiĩte ĩ ũguo tũthiĩte atĩ any other gathering there is no problem? Nthĩ tiguo? Rĩrĩa gwathio kũrĩa gwathio iharo-inĩ, there is no problem. Gũtirĩ na thĩna. Nthĩ tiguo? But in churches, kanitha-inĩ, kanitha-inĩ, atĩ mũndũ ũcio ndarĩ na gwĩtigĩra, ndarĩ na ũhoro ũcio wa guoya, ndarĩ na gũconoka atĩ no ambĩrĩrie kĩndũ gĩtagwo mbara. Kanitha-inĩ. Kanitha-inĩ, gũtianga ciana na gũthũkangia indo and all that. Ũhoro ũcio nĩ ũngiĩte mũno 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 mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndeka conclusion yakwa, ndakira ndauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa hihi wĩna ũhoti wa gwĩka ũguo no akorirwo nĩ mũndũ ũĩ kanitha wega. Wanyita? Nĩ mũndũ ũngĩkorwo oĩ kanitha wega, na nĩ mũndũ hihi ũngĩkorwo ũĩ atĩrĩrĩ, atĩ kũu makanitha-inĩ hihi rĩ, no okorwo hihi Ngai ndathamakaga rĩu. Wanyita? Nĩ aingatirwo. Akorwo hihi atĩ nĩ mũndũ wĩna meciria macio na mentality ĩyo, kwaga kira akona atĩrĩrĩ, kanitha-inĩ no ta kĩothi-inĩ kĩrĩa kĩngĩ. Kanitha-inĩ no ta kũrĩa andũ marũagĩra na makahũranĩra kũrĩa kũngĩ, nĩ ta mbaa kana kũrĩa kũngĩ. So he really does not care. Na ngirangĩte ũguo rĩ, ndaririkana atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ĩho ũmũthĩ ũyũ rĩ, kũrĩa yatuĩkanĩirie na ĩkĩgerera wega rĩ, kwarĩ kĩ? Kanitha-inĩ. Kanitha-inĩ. Yatuĩkanĩirie kũu wega na ĩkĩgerera kuo. Ndigwĩciria nĩ makanitha manini mũno ĩtatuĩkanĩirie. Maybe there is something that it knows, nwanyita? Concerning now the today's church, such that ndĩrĩ na kũguoyoha ona hanini, tondũ igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe ona gũkĩaragio kana ciathire ciaikũrũkire rĩ, thirikari ĩna kĩndũ gĩtagwo intelligence njiganu ya kũmenya kũrĩa ngũĩ cingiumĩra, abangi and all that. Ĩkoragwo yũĩ maũndũ macio mothe. Huwa inajua. So ũhoro ũcio ndakira ndeuria atĩrĩ, ũgũthiĩ nginya rĩ, and who stands now to benefit? Tũkuona nginya rĩ atĩ nyũmba cia Ngai igĩtharario na njĩra ĩyo, magongona magĩtharario na njĩra ĩyo? Tondũ it is a trend. Nĩ kaũndũ rĩu gatikara karebomu kamũtugo, rĩu karebomu kamũtugo karathiĩ na mbere, andũ matarĩ na guoya, andũ matarĩ na gwĩtigĩra, andũ mataramaka, andũ matarĩ na gũconokera. So kĩũria gĩakwa ngakira ngeuria atĩrĩrĩ, who stands to benefit? Thogothogo-inĩ ĩno yothe. Ĩ Na tondũ gũtirĩ ũndũ wĩkagwo oro ũguo hatarĩ na kũmenya maimĩrĩra megũkorwo me marĩkũ. Na makũnde niĩ ndĩrebanga ũguo ngũteithĩka atĩa? Gũteithĩka atĩa? Tondũ no nginya mũico ndũngiuga atĩ ndabanga ũguo nĩgetha nyone ũru. Aca. Ugaga ũbangaga mathĩna macio, maũndũ macio moru mothe, nĩgetha we ũgateithĩka. Ũgunĩke. Ũgunĩke rĩu na ũhoro ũcio. Na rĩu tondũ ũyũ nĩ ũndũ tũrona ũreyumĩria ũthiĩte na mbere rĩ, na nĩ kamũtugo, nĩ ta kamũtindo rĩ, atĩ nĩ harĩ either a certain group ĩtaretigĩra ihoero na nyũmba ya Ngai, ĩtaramakio nĩ maguta, tondũ kanitha-inĩ ũcio nĩ kũrarĩ na athĩnjĩri a Ngai maitĩrĩirio maguta. Githĩ tiguo? Kanitha-inĩ ũcio ũrarĩ na etĩkia, ũrarĩ na ciana na atongoria kana andũ arĩa angĩ marakĩrĩ kũu. My question is, ũyũ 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 ũtaramakio nginya nĩ maguta rĩ, ũyũ ũtaretigĩra nginya Hihi ũndũ ũrĩa ũngĩmuma na thutha rĩ, no ũyũ ũtaretigĩra atĩ rĩrĩ nĩ ihoero rĩ, na Ngai nĩkuo athamakaga rĩ, na Ngai no amũkinyũkĩrie ikinya rĩ, no ũcio nĩ ũguo nĩguo ndĩrakira ngeyũria. Na ũririkane atĩ rĩrĩa kuma tene, rĩrĩa kwanagĩa na thogothogo na gũkũ nja, andũ moragĩra kanitha-inĩ, atĩ mwĩ kanitha-inĩ mũtingĩhutio. Hingo ciothe kwanagĩa na haro. Very true. Gwatuĩka atĩ nĩ kwagĩa mĩiyũro na kĩ, anga nĩ gwekwo atĩa, gwĩ kũndũ andũ matharĩkĩrwo othe, nginya mbara iria cianagĩa bũrũri ũyũ, andũ moragĩra kanitha-inĩ. There has to be someone who has total disrespect ya kanitha, mũndũ ũtaramaka, na no koi mũndũ ũcio rĩu ona nĩ akinyĩte handũ nĩ antichrist, nĩ mũhoi wa antichrist, kana nĩ mũndũ ũtetĩkĩtie, ti mũkristiano, ti mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai, tondũ ndigwĩciria mũndũ wĩna thamiri ĩna ũngai thĩinĩ wake no ahote gũtwarithia maũndũ ta macio na mbere. So my question, kĩũria kĩrĩa ndatinda ngĩyũria ũmũthĩ na ndĩreyũririe nginya mũthenya wa ira, who stands to benefit? That's the question. Arabu tondũ ĩno nĩ ta trend rĩ, is it nĩ mũndũ rĩu ũkinyĩte handũ he has total disregard ya ihoero na maguta na Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, ndarĩ na bata na ciana, ndarĩ na na ndarĩ na atumia. Bata na maithori na kĩrĩro. Icio ciothe itiramũmakia, tondũ it is a trend. It is a trend. Nĩ kamũtugo rĩu gethecereire ho na nĩ kaũndũ. And the other question ngũkiraga ngeyũria ũmũthĩ rĩ, kwagĩrwo gũkũ kwa bata gwa kanitha rĩ, kwahota gũkorwo o ithuĩ athĩnjĩri Ngai na acirika nĩ tũcontributĩte? Ĩ. Nĩ ithuĩ tũra invite ũndũ ũcio. Nĩ tũcontributĩte either through ciĩko citũ tũreka thaa ici kana twekire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, hagakinya handũ atĩ acoceri na andũ aya mareka ciĩko ici makona atĩrĩ, aya makoragwo mahana ũũ. This is who they are. They are not believers anymore. Ona ti athĩnjĩri Ngai a biũ. Yes, gũkorwo atĩ nĩ ithuĩ twĩigĩte hau nĩkĩo kanitha ĩragĩrwo gĩtĩo gĩthemba kĩu, tondũ these are some of the things that you'll never see. Ndũgacio, ndũkaigua maũndũ ta maya mũthigiti-inĩ. Aca. Ah, cio ndũngĩigua kĩigua iũndũ cia mũthemba ta ũcio. And in fact, ndokarora, even in those mĩthigiti, gũtihũragwo ciaca. Aca, ona rĩrĩa twanona ona arĩa manathiĩ kuo, ũthiaga ũkamona mekĩra kanjũ, makahoya, makahoya, makoima. Makoima. Ona matiaragia nginya premises-inĩ na ĩyo. Nĩkĩo ekire ndoria atĩ tokorwo o ithuĩ nĩ ithuĩ tũ invitĩte maũndũ maya, tondũ nĩ twaheire ateti platform thĩinĩ wa makanitha Gũka kũhũrĩra siasa kuo na kũrumanĩra kũu. Nĩkĩo kanitha rĩu wagĩirwo gĩtĩo nginya hau, na nĩkĩo arĩa athugundi na nĩkĩo maũndũ maya mataramaka. Tokorwo nĩ ithuĩ, tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, cha mwenzio kikinyolewa chako tia maji. Chako tia maji. Ĩ tondũ ateti matigũgĩtiga gũthiĩ makanitha-inĩ. Na the other thing nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twamaheire platform. Toko platform ĩno rĩu twamaheire na tũgĩtĩkĩria marumanagĩre nginya kĩgongona-inĩ, nĩkĩo gĩtũmĩte kanitha wagĩrwo gĩtĩo gĩthemba kĩu. Nĩkĩo kũraikio tear gas nyũmba-inĩ ya Ngai. Tokorwo nĩkĩo kũrahũrwo live bullet nyũmba-inĩ ya Ngai. It's a question now to ponder. Mũndũ akonaga ĩkĩra no kiothĩ ki. Ĩĩ, nĩ atigĩrĩire, nĩ atigĩrĩire, tondũ nĩ aramenya maũndũ marĩa angĩtĩkĩrio kwarĩria kũu no ta marĩa angĩthiĩ kĩrabu-inĩ arie. Kana arie kĩharo-inĩ. No mwakwarĩria hau. Ĩĩ, na gũtirĩ mũndũ ũkũmũria, gũtirĩ mũndũ ũkũmũkua, ũkũmuoya e accountable ya maũndũ marĩa akugĩra kanitha-inĩ na marĩa angiugĩra kĩharo na marĩa angĩthiĩ kugĩra nginya kĩrabu. Maybe nĩ ihinda rĩega ona kanitha onayo yambĩrĩrie rĩu kwĩyũria ciũria ici, tondũ kanitha nĩ hakinyire handũ ĩgĩtĩkĩria kũrumanagĩrwo kũu. E andũ maragia ũrĩa mekwenda, mahenanagĩrio oro kanitha-inĩ oro icio, nĩo moyaga mbeca cia mahaki cia ateti aya. Thĩna ũkuona. Na angĩkorwo ndĩrakũrehera mbeca rĩ, Ndĩroka ngakũrehe ciringi 500,000 kana 1 mirioni rĩ, ndũngĩnjĩra ndikauge ũrĩa ndĩrenda kuga. Ĩ, no nĩ ngwenda rĩu kwĩra ona aciari atĩrĩrĩ, Ĩĩ. we mwaigua mũteti nĩ aroka rĩ, Tigai gũthiĩ. Tiga ĩhĩ, ĩra ciana cikare mo mũciĩ. Cikare mũciĩ. Ambia watoto wakae nyumbani. Waambie wakae nyumbani, because you never know. You don't know what is going to happen. Ĩra ciana cikare mũciĩ. Mwana ndangĩhota kũhandũ tear gas ũrĩa we ũngĩhota. Mahũri make tia custom. Rĩu koguo reke njuge atĩrĩrĩ, hakwa nĩ ndĩũrĩtie ciũria nyingĩ mũno, na ngakira ngeuria kana thĩna ũyũ nĩ thĩna witũ ithuĩ tũthondekete wa intolerance rĩu rĩu ĩrathi, it is called political intolerance. No rĩu nĩ cruisĩte ĩgathiĩ nginya makanitha-inĩ, atĩ because we are not on the same wavelength, I can do ũrĩa wothe ingĩenda na ũrĩa wothe ingĩhotithio, na harĩa hothe ũngĩtuĩka atĩ nĩ ngũwĩkĩra. Koguo nokorwo no kanitha-inĩ icio rĩ, nĩ ngũ-organize goons ciakwa, nĩ ngũbanga na thigari, nĩ tũgũka na nĩ tũkũburuga. Kĩũria gĩakwa nginya hau rĩu twakinya rĩ, kana nginya hau tũkinyĩte, nĩ atĩrĩrĩ, thĩna ũyũ tũngĩũtatua na njĩra ĩrĩkũ? Now that goes back to the church. Yes. Tondũ wathikĩrĩria ngwatanĩro ya makanitha marauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũkwenda apology, but until when? Marĩetagĩrĩra gũkahanĩka ũndũ. Magetia apology. Ciana ikahũrwo na tear gas. Atumia na andũ aya anini magoka makahũrwo na tear gas, makiunĩkangaga, magacoka conference ĩrĩa mangĩka nĩ ya kuga tũrenda apology, handũ ha moke morie, what is the way forward? What is the way forward? Yes. Kenera ngeneia cia